Thikũ ithano thutha wa mutino wa kumomoka kwa irathi thukuru-ini wa muthingi wa Precious Talent gutiga ciana 8 ikuĩte na ingĩ igurarĩte ũru. Ministeri ya githomo nĩ ĩthiĩte na mbere gũkinyũkia makinya matiganĩte ma kĩwatho nĩguo gũthaitĩra gwĩcokera kwa mutino ta ũyũ rĩngĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ mũkana wa kũhingwo kwa mathukuru mothe marĩa mekuhinyitikana maunĩte mawatho ma ministeri ya githomo. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwandiki mukari wa githomo Belio Kipsang augĩte nĩ mahithũrĩtie thukuru imwe ikoretwo igĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yacio mũgarũ na watho, na ũguo akaruta mũkana wa gũcihinga. Hamwe na thukuru iria irĩ mũtino-inĩ wa kũhingwo na iria itandĩkithitio na ministeri ya githomo, thukuru iria irathi itakinyanĩire ikĩro kana irĩ na mawathe, ũndũ ũmwe na thukuru ciothe ciandĩkĩte arutani matarĩ a TSC. Maabitha a ministeri ya githomo matanyĩtwo gũtabania ũthũrimi wa thukuru ciothe bũrũri-inĩ mbere ya tarĩki 25 mweri ũkĩte rĩrĩa thukuru ikahingwo, gũkũ aciari makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ mekĩra mũkonde wĩigĩrĩrĩku wa thukuru iria ciana ciao irathomera. Maya makĩhanĩkaga mũtongoria wa ingĩ mbunge-ini ya bũrũri Aden Duale nĩ okĩrĩire minista wa githomo George Magoha kumana na mũtino ũyũ wa Precious Talent, akiuga nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkua mũtharaba wa mũtino ũyũ ĩndĩ ti kwambia gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ akĩhingaga mathukuru. Niulize huyo waziri wa elimu na wafanyikazi wa elimu, wakati watoto wamekufa ndio mliamuka? Wakati watoto walikufa ndio mlipewa kazi? And we want to tell the president he must rein in on some of his cabinet. Kuringana na Duale, gaka nĩ kamũtugo maabitha a thirikari mamenyerire gũteng'eraga rĩrĩa mũtino wahanĩka. Ũmũthĩ akĩendekithia maabitha a DCI gũtacũkiria makinya maabitha arĩa othe manyitire itemi harĩ kũhĩtũkia thukuru ũcio. We must not be a reactionary government. And those people who are in public service, who under their watch, life is lost, they must take responsibility. Mũnene wake Magoha hatinda thukuru-inĩ wa Ngong Forest kũrĩa gĩkundi gĩa ciana cia thukuru ĩyo igũkorwo igĩthamĩrio. Arĩ ta njĩra ya kũhũthia mũtaratara ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. So additional 6 teachers will come with them. With regards to the standard 8 class, we are going to pay special attention to them. We would have hoped that they come as a block, but even if they decide to go to other schools that we have told them to do so, we shall ensure that our eyes are on them. Maya makĩhanĩkaga mĩhang'o ya kugĩra ũhoro ciana iria ciakuire mũtino-inĩ ũyũ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtabanio, kũrĩa ũthondeki wa mathandũkũ ma ciana icio ũthiĩte na mbere gũkũ Nairobi mbere ya gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo, mbere ya mathiko ma ciana ici kwambĩrĩria kũhanĩka mũthenya wa mwambĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.